Rĩrĩa gwatuĩkire macukuru nĩ mahingwo na ciana ikĩrwo ciinũke mĩciĩ, ũhoro ũyũ ndwambire kũrikĩra gũgĩikara o tarĩ mahinda marĩa mainũkaga kũhurũka. Nĩ makĩambire gũkena tondũ ũrarĩ thukuru mostly ciana cia boarding, mũndũ athacoka mũciĩ nĩ kwamba gũkena tondũ nĩ wacoka kũrĩ aciari aku na ciana cianyu. At least wona cukuru ciahingwo maũndũ matiarĩ moru mũno, na nonaga mwana ndĩra-cooperate, wamwĩra eke ũndũ nĩara-cooperate. Ciana irĩ mĩciĩ na aciari kwaga gũkorwo mawĩra-inĩ kana kũrutĩra mawĩra mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ ũthondekete mweke wa mwanya wa kũnyitana na kũmenyana makĩria. Ũcio mũnene rĩ endaga ũgagĩkwenda gũtuĩka ndagĩtarĩ na ngamũhoera agatuĩka. Koguo rĩ ũrĩa akoretwo agĩka rĩ akoretwo agĩka a lot of research nyingĩ mũno. Hau nĩho ndĩra-realize atĩrĩrĩ, okay, ti nda-realize haya mwana ũyũ ekĩheo kĩngĩ niĩ itaroĩ. Nĩ ndĩra-note tabia cia mũndũ tondũ nĩwona ona cukuru yahingwo tũtikaraga nao mũno, na rĩu this time at least nĩmaikarĩte na mũndũ ũkona ũyũ wamũtũma ndaraigua, wamwĩta ndaretĩka, ugacoka kuona mũndũ tu characters twake ũguo. Reke tutige kuoya ũndũ ũyũ tarĩ negative peke yake. He maũndũ maingĩ mũno tũgwĩbundithia, kinya ciana citũ nĩcigũcimenya makĩria, nĩ tũgũcienda makĩria, nĩ tũkũmenyana nacio makĩria na nĩ cigũtũmenya makĩria. Ũhoro wa gũthoma na njĩra cia kĩrĩu ti ũndũ mũhũthũ, na mũciari nĩ arabatarania gũkorwo akĩrũmanĩrĩra na ciana mahinda mothe, na ũraritũha makĩria wakorwo ũrĩ na ciana igĩrĩ kana makĩria. Erwo eke kĩndũ kana twatũmĩrwo WhatsApp nĩ mwarimũ, wamũnengere ekaga rĩrĩa wĩ hau. Wona wauma mwana ũcio ndekũmĩka rĩngĩ, the following day agatũmĩrwo ĩngĩ. Nĩgetha ahũthĩre rĩ no nginya atĩa ahũthĩre thimũ yake na no nginya wifi internet ĩkorwo ĩ on. Ndĩramenya mwana ũyũ nĩkĩ areka, ndĩramenya exposed na kĩ, maraga kwĩranga ndĩra-chat na ng'ania tũrania ngakĩũria ngakĩrĩkũ. Koguo rĩ ũgakorwo wĩna kĩguoya kĩngĩ gĩtarĩ gĩa kawaida. He mũtumia ndĩreririe ndĩrera atĩrĩrĩ, mwana waku rĩ ithe maũndũ macio matiratũmwo WhatsApp-inĩ na ũgakorwo maigĩtwo hau, reke athome na pace yake, igua kwamba gũthiĩ break reke athiĩ, reke tutige kuongerera ciana thĩna ũngĩ igũrũ wa ũrĩa ũngĩ. Already mena stress ya gũikara nyũmba batekuma nja gũthiĩ gũthaka. Mogarũrũku mĩkĩre-inĩ ya maũndũ nĩ mahinyĩrĩirie ciana na njĩra itiganĩte, na amwe magakinya handũ makanoga nĩ kwaga wĩyathi wa gwĩka maũndũ marĩa mamenyerete, na haha niho mũciari arekora na ũritũ makĩria. Kama kutoka nje kutembea hadi kwa barabara, sai hatuwezi. Tunaweza enda kuogelea, sai hatuwezi. Tunaweza enda hadi kwa duka kununua hadi kitunguu hawezi. Na ndĩra-realize ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa egũkũ thĩinĩ nyũmba mũno rĩ na ũrĩa atarathiĩ na kũu nja rĩ, koguo his feelings ciake na emotions ciake rĩ nĩ ciratuĩka triggered most of the time, koguo akarakara. Aciari aingĩ arĩa tũraria nao maita maingĩ especially arĩa mena teenagers nĩ maremetwo nĩ gũcontrol teenagers ciao. Mĩtugo ĩyo thiĩ na mbere kũmĩthathaũra ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ yarehwo nĩ pressure ya gũikara nyũmba kana ya changes. Angĩkorwo nĩ pressure ya gũikara nyũmba na gũkorwo atarĩ na maũndũ maingĩ areka, geria kũmwarĩria, geria gũtuĩka patient na mwana ũcio, wĩcirie makĩria ũrĩa ũngĩmũteithia nĩgetha nake agĩe na comfort. Gũikara ũtoĩ ũrĩa rũciũ rũgaikara nĩ ũndũ ũrathumbũra meciria ma andũ, na nĩguo andũ maikare me kĩongo kĩmwe nĩ kũrabatarania gũikara makĩaranagĩria mahinda kwa mahinda. Ũmwe wa maũndũ marĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtugo na mĩikarĩre itũ, na ona gũtuĩka tũtiũrĩre mũrimũ ũyũ ũgathira, ũma wa ũhoro nĩ atĩ ona wathira maũndũ mahota kuoya ihinda mangĩgacoka ũrĩa tũmenyerete. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.